Rocio no hote. Wago comfort you. Wago comfort goro iria he jakete. Tira da comfort you goro siarume. Okay, nigo no iga matodo gudi. Ne ma ndi. Hau harume ri. Harume ne mekumenya kuria marithia. Okay. Yes. Haya, wonderful. Pastor Jane, Pastor Julius nimareketie gukinya kama kawaida umothe muthenya wa Thursday ni maundu megie mĩciĩ na pastors ndakira nĩ kũmuona na nĩ mũiguĩte maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka mĩciĩ njũragano everywhere no tambo tũgeithie Pastor Jane. Nĩ ndamũgeithia mũno athikĩrĩria itũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu ona kamweke gaka Kameme FM tũgacokia ngatho na Ngai akĩmũrathime. Asante sana, karibu sana Pastor Julius. Yes, how are you? We mwega rũcinĩ rũrũ? Very fine. Ngai nĩ amenyereire. Na ni no ndĩmũmenyeire ngoro-inĩ yakwa. Tukamenyanĩra. Nĩguo. No mwaka akũmenyerere. Nawe ũmenyerere kĩrĩa gwĩkĩrĩire ngoro-inĩ yaku. Sure, yes. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ Kameme FM. Asante sana. Na ndatũmwo ngeithire mũthuri wĩtagwo rĩrĩ, pastor wĩtagwo John Baptist Kuria. Okay. Wa kũrĩa Choka. Johana Mũbatithania Kuria. Na ikara kawa sukari. Na higa niĩ ngeithire andũ acio tondũ ndũrandimathikĩrĩirie. Asante John Baptist ngeithi nĩ nginyu na thank you pastors message ciũmbirie gũka o rũcinĩ rwa tene andũ aingĩ makanjĩra ndĩmwĩre karibu angĩ ndĩmũcokerie ngatho na otoguo ndakorwo ndagweta nĩ mũkĩiguĩte maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ koguo ĩno nĩ tabarĩra harĩa rĩu ngoro cimbũkagĩra harĩa andũ mahonagĩra na ona ũngĩgĩkorwo wĩna kaũndũ ũreciria nĩ karitũ mũno ithuĩ gũtiĩragwo gũtirĩ thĩna ũtonagwo na Ngai ndakareka ũthĩnĩke makĩria ma ũrĩa ũngĩhota gwĩtiria ũtanagera ngero ndwarie na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩũreciria no akũhe mataro kana haha mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tondũ haha twendaga o twandĩkĩre ndũmĩrĩri ona ũtegũtwĩra ũndũ ũngĩ o wothe reke twambĩrĩrie na SMSs iria twĩ nacio. Pastors, good morning. Good morning. Niĩ hikĩte mĩaka ĩna rĩu na ta imagine my husband no ahitagia akanjita rĩtwa rĩtarĩ rĩakwa akanjita Wambui. Wambui yarĩ ex wake na nĩ njũĩ story ũrĩa gwathire na Wambui akĩmũtiga akĩhikio nĩ mũndũ warĩ na mbeca na ũhoro ũcio wothe nĩwe waheire. Nĩ kuga ndarĩ eheria Wambui ngoro-inĩ mĩaka ĩna ũhĩtagia rĩtwa rĩakwa it hurts kana ndanyendete ndarakara kanjĩra atĩrĩrĩ he time Bona gatonye time ya gwĩka atĩa yona kĩũria nĩ kana hihi no Wambui ũcio kana hena ũngĩ no twĩciria nĩ magetwe makĩhananaga akona Wambui mwerũ nĩ kona Wambui mwerũ koguo rĩtwa no rĩagucia rĩrĩa ingiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria angĩkorwo no Wambui ũcio ex tũkĩmũkua ũguo igĩte rĩ nĩ tũgĩtue ngoro yake nĩ akĩendete Wambui na njĩra ya mwanya atĩ he handũ tuga the subconscious gĩtũ rĩu nĩ rĩingĩrĩte kĩndũ gĩtagwo subconscious yani nĩ kuga atĩrĩ na kuhakiri thĩinĩ nĩ amwendete na ngoro yake yothe na meciria make mothe mandĩkĩte rĩtwa Wambui rĩu koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nake nĩ ambe erwo atĩrĩrĩ na mbe mũtumia nĩ agaturwo na nĩ wega mũtumia ũmwĩre hĩndĩ ĩrĩa njĩta Wambui nĩ ũgaturwo nĩ ũgũturwo bwana gatonye meciria nĩ makome mena ũhoti wa gũprogram atĩ no deprogram rĩtwa it takes 7 days no deprogram rĩtwa rĩngĩkorwo nĩrĩo rĩu rĩarehe thĩna na ũhote kũrĩeheria from your mind ruo rwa mũtumia ũkaiga nĩ mĩri nĩ akĩmũtware through exercise na agĩkĩre tũbica twake hika wallet-inĩ na andĩke rĩtwa mĩri na rĩtwa for example kwa gĩtwa mĩri kwa mũhiano reke akĩmwĩtage ona akĩmwĩta rĩtwa akarikana kwamba kũrĩa njia na mĩri tondũ otherwise mũtumia nĩ araigua ta replacement ĩtarĩ kĩndũ gĩa gũcokereria handũ harĩ na kĩronda na mũndũ angĩkinya nĩigua ta hihi ũtarĩ na bata ta wokire kũhonia kĩronda na nĩ kĩronda gĩtarĩ kĩahona ko mũtumia mwĩre atĩrĩrĩ oke counseling nĩ agũteithio angĩkorwo ti mĩri mwerũ tareke njũrie mĩaka ĩna tondũ ũraiga heo time mĩaka ĩna ti time enough ya gũkorwo outgrow ite ona nĩ more than enough kahabĩti gaboma wa thikũ 21 so no tuge ũyũ nĩ ngoro yake ĩtarĩ yarekia harĩa arĩ hihi nĩguo ingiuga ndigwĩciria nĩ arĩa arekia tondũ ndũngĩtũra confusaga
nita ume America wikare miaka eno turaugaga wi New York okira kiroko ogeta Nairobi New York mundu ucio ngoro yake yari hau no undu mwe realize ni erite mutumia uyu he was very open akamwira mutumia uria kwanja ahikirio ni mundu mutongu ona ndigwiciria kire kimuturaga muno ri ucia ni ruo iguaga yani Wambui yani wathire wahikirio ni mundu mutongu na okota ina thina riu no gacoka akora mwetane guturo yani gwiciria ni undu ucio ni muturaga guo tondu no mention iyo ati ahikirio ni mundu mutongu ko ni gutigwo oguo ri gwiciria ni ina thina no at the same time ri ni ona ni ndimutumia no ndimurie ko iguo kiroko ninga gwita James ri kagwita James miaka ri we no ngiriririe in fact mutumia ni ufatire okoro we strict mwere I refuse ni ndarega ni detwe no ri ngigucoka kwenda kuigua ngitwo guo ni ndarega tondu ultimatum ni teithagia nimenya mundu he undu angika ukamwira aca ni ndarega kuma umuthi ni ndukanjiteritwo na wanjita guo ringi ni ngomba guthie ukuhitania it is tondu it's not good kana muthuri onake akige ugi akimwitage darling kana DI ndwiri uyo ni generic no rĩu bwana gatonye no ndetaga Wambui India yes no ndie ngege njega to ni generic ona ngiuga no we areta no rĩu haha ri ni ande mutumia na ndikuga ati mane mataro ngiuga gike no na ni muthenya mwingi ukiande mwite Paul kana ndimwite John Ajure kama sorry, give me time. I'll get over John. Give me time, I'll get over John. No, rekejuge atirere modum odomogu do honagio no doge mogu. No anyita. Two wrongs don't make a right. No wega muthuri amenya atiri oria kigwa ruo mutumia ngemwita John. Nathi kweto kama John by the way dukenege sorry no ego itaga kama kariwe I'm sorry motingi honi yake hiko tondu ne kiko kia revenge muthurio ne heria ritwa out of his mind na hiye maeko mutu wa muthurio ni ngeciria te psychologically tondu ni atongire ahikire mundu mutongu ri ona ru no enda gukana tonga approve he mutumia uria ati ona ni ndari worth ni kuri andu mahikanirie bona gatonye no menda go prove atiri ona kono irwe mundu mutongu ri no gatonga na wone ni ndatongire tondu athuri ni a competition ni a macindano wone na ni ndatongire aiganire kogweria nikyo ndiga nikubata wa counseling niguo kondu kugario ngoro yake kaga prompt mu ritwa riu ri kehere hekindu kinatheruka thiina wake hekindu githerukaga maybe revenge otogwo iga pastors goko nie ndi mbeca ona no nguo ngome ndi mbeca hanagio muthamaki reke ngoro itari mbeca ni ta kioro ta mieri itatu tondu ndikoretwo na kanyamu ndoragwo ta kiimba ngambia gwiciria he kindu haha kana mathaa turateanga ati na bia ni ta muthamaki ona no akuo athuthirwo acunge riu you see it's very direct obvious how ni kurani atiriri mutumio ndakuhikire ni undu wa gukwenda we piu tondu besha ni uti besha in fact beshali chikoshi murata wa mundu wothe gutire mundu ugikwira ni thuire bia ate ashirorage ogwo kaiga ati ni urenda kumuriho akwa ni ndienda kurihwo mundu othe ni akoragwo ena bata wa bia na koguo ri mutumia uyu ri ni arakuonia atiriri tuwe we value ni mbeca ciaku ikorwo ci value na riu ri ngikari ona itai nacio ri hindi ingigia nacio ri riu ni kwanjia guci control in a different way aikoni wa gwithia tondu aikora treat uguo na ni wega kwaria sometimes na kero menya rimwe mundu amenya uri areka kiria challenge ye hiko nyingi ri rimwe andu ni magenagira maundu maritu no riu we muthuri ndenda kwira mutumia waku tondu riu utai na mbeca ri ndwenda kumwira uria wiguaga riu hindi urigia mbeca ri umwite umwire atiriri ni nyonete utritago na ni undu ucio ni ndigwitikira tondu you see you're just being misused that means wo ngithina pio wega ri no gutigwo gitigwo ndirai kuga umutige no ni wega kwaria ndeto iyo tondu ni kiu ni kiuthirano
no generally no tuge atumia okay hito atumia ne makerete mundu rume oroneka ne provider tiga kuga atumia okay ekana be mo tuge atiriri mundu mena gigo ko provider tiga go ki atumia the au no thank you mutumia the ne da mundu me provider no anyita ogena ke mundu me da mutumia homemaker ati oka wakora muchie we mwega wakora ciana ne ngenu ne gutheru guo ne huga kira kitu no anyita todo mundu ne ari kipa ere ngai atugaire however besha na nejuga maita maigiri ni cigera tacio money has friends ego kio kia ngai kiugite na todo besha ne cigucagiriria ndoguri uyu ona ukimuhikia ri ndo amenyire kire kia muguciriria hariwe kana niwe endete kana ni besha ciaku na riu no hotete kumenya uri ungiamenyete mutanahikania na ugo pastor igari ni bwana gatonyo na ingigia bia agiguaga no ndekuona angionaga cia mahuthiro maria magirire gu ne hindi njega yakwa nje kuvangira maundu ma mucii niguo ndukagie na ihinda ria kwaga ukaiga riu ri haha ici ni cia shopping ici ni cia ici ni twahonokia na mutumia ndimuhure njeki ona kia thiwira aiguage feeling ya gwikuo sure haya reke tutithie o hanini ni tugucokereria ino ni mitabo ya Kameme FM agikorwo wina kiuria namba ni 20014 na twatithia nigetha nguhe ndeto ino ya ndumuloto no tukoretwo na mutaratara uyu wa gukunyitirira wa gukwamura na mundu ekaga atia gitowero urathi hari guo thiini wa thimo yaku mwena wa paybill hari guo ha mpesa paybill ugekira 919155 hari ha amount ugekira pesa kindu ta ciringi magana kindu 99 bob ukahurirwo maita kuna 50 nginya 2,000 yes asante sana Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *380 hash Wimbo rwa ithariri ukireherwo ni Tips College Mashit kama kongecia rondo kire ndenjaga ndio kire na njoi ndakora mukenywa Mashetenge cia rondo kire ndenjaga ndio kire na njoi ndakora mukenywa kama kongecia rondo kire ndenjaga ndio kire na njoi ndakora mukenywa Mau mangianyuire thire tukianyua karia tuthie tugakome Mau mangianyuire thire tukianyua karia tuthie tugakome Omuthenya muthe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Omuthenya muthe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Omuthenya muthe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Omuthenya muthe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Okemenyua tigie kinuthu ciana igoka ciothe nĩ njega na cinyue ukagua ngianyuĩte wega thira tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Wambui wa Nyĩtũ Commissioner Tukiendana nawe wakorire nginyua tiga kũnegena ndoka nĩ mũrĩu Tukiendana nawe wakorire nginyua tiga kũnegena ndoka nĩ mũrĩu Tukiendana nawe wakorire Wimbo rwa ithariri wareherwo ni Tips College aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, community health, languages, driving na ingĩ nyingĩ
Masherere campus ciao Thika Superhighway Thika Town. Thimu ni 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Aya, nitwa shokereria thengio ro ringi ni rokona ithuĩ no nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ wega ũnyite ati haya tukoragwo tukiarĩria maũndũ ma gũthondeka mĩciĩ na maũndũ ma mũtũrĩre. Angĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia nĩ kaũndũ kahũthũ gũtwandĩkĩra SMS namba-inĩ itũ ya 20014. Reke tũcokererie na kĩũria gĩkĩ. Pastors nĩ ndekire mistake ngĩnyitwo ngĩhera mũno na mũthuri wakwa akĩnjohera, na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ona itherũ na mũndũ ndirĩ. No kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ mwaka mũgima rĩ, ũyũ nĩ angĩrĩire ona ndanjũragia nĩ atia, ona gũtuĩka marakara marĩa arĩ namo nĩ monekaga nĩ ta mathirire. Thĩna nĩ atĩ nĩ aragĩire mwana na nja, na ndamũria ndanakana aroiga nĩguo na aranjĩra atĩrĩrĩ, haiya we ndagũtigĩire arĩa mwarĩ nao tene. Niĩ ngĩenda tũthondeke mũciĩ witũ tũcoke ũrĩa kwarĩ. Inyuĩ nĩ mũkuona impossible. Nĩmanyite message ĩyo? Ũyũ nĩ aherire na mũthuri akĩnina marakara, no rĩu mũthuri tondũ nĩ aragĩthire na kũu na aramenyire akĩgĩa mwana, mũthuri amwĩrire haiya ndagũtigĩire kũrĩa warĩ. Ona ngeuria atĩrĩrĩ, hihi ona hĩndĩ ĩyo nake akĩnyitwo mũthuri ena mũndũ mangĩ akĩnyitĩtwo nake, tondũ magĩte mwana nake, no igua nĩ mwaka ũmwe, mwana nĩ mĩeri 9, na nĩ kuga hihi ona marĩ ũndũ already. No rika hena mĩeri 3 ya maũndũ nĩ merĩ mathia na mbere mathũgũta marĩa makoragwo me moru biũ mokagĩra haha. Andũ amwe nĩ monaga reke ngũiguithie ũrĩa ndaiguire, reke ngogererie hau ngũiguithie ũrĩa ndaiguire, na nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ mũciĩ ndwakagwo ũguo. Na he mũndũ ũngĩ ũkuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũndũ ũguo angereria rĩ, honai tũkota kwaria ndeto ici. No athikĩrĩria mũthuri ũrĩa araigire orio ũhoro wa mwana rĩ, we nĩ amuvire on, we mũtũ wake nĩ wathire akiuga mũtumia agĩikare kũu nĩ ũndũ wa ciana, hihi nake agĩthiĩ akĩgĩa na mũtumia ũngĩ na kũu nja, akĩona ũyũ tũtingĩhota gũcokanwo. Njugaga gũtirĩ ũndũ ũkinyĩte mũico na gũtirĩ ũndũ ũremete. Rĩu tondũ inyuĩ rĩ mũkĩrĩ andũ makĩgwĩte na njĩra ĩyo rĩ, no mwethe mũndũ ũgwĩtwo third party kana mũndũ wa gatagatĩ-inĩ ũngĩhota kũmwarĩria, tondũ wĩna haki yaku ya kũigua ũtarĩ mũkenu, onake mũthuri ena haki yake. No rĩu kĩhiko kĩu gĩtingĩrũgama na mũmenye possibly hena ciana, na ciana ici ciherithagio mbara-inĩ ĩno ya aciari. Ingiuga atĩrĩ ethei a third party ũngĩhota kũmwarĩria mũcokanwo na muohanĩre inyuerĩ. Ko ndikuga atĩ gĩtingĩakĩka, no ingiuga nĩ gĩkũbatara kuhonania kunene. Reke njũrie nĩ tũngiuga nĩ normal reaction ya mũndũ ũgurarĩtio ngoro mũno atĩ nĩ agivire up, ona nĩkĩo aroiga nĩ ndagũtigĩire na kũu. Nĩgetha to understand mĩkĩre ĩno ya mũthuri. Kaingĩ nĩ getagwo repeated action, kana ũndũ mũcokeretwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, kana mũndũ ũkwĩrwo agakanio na ndekũigua na ndegwĩtĩkĩra. Nĩ hagĩa na reaction ĩyo, na ndigaiga atĩ ona nĩ justified reaction ĩyo. No maita maingĩ nĩ ũngĩona atĩrĩ mũndũ ndĩmũkanĩtie ndaranjigua, ũkaigua mũndũ nĩ a give up, nĩ anoga, nĩ ikia moko igũrũ. No ruo tondũ rĩrĩa ya mbere rĩ, hihi possibly rĩ, mũthuri ũyũ hihi nĩ angĩoire gathabarĩ kau. Na ndigaiga atĩ mũndũ akwĩhia rĩa mbere na rĩa gatano nĩ ũndũ ũmwe, hihi mũthuri ũyũ harĩa amũigĩte harĩa igũrũ mũno, hau nĩ hatũmaga ũgakorwo mũndũ ũyũ mũigĩte handũ igũrũ mũno, ũmũhokete igana kwa igana. Eka ũndũ ta ũcio ũkaigua nĩ ta wakua ngoro, nĩ wavaracĩka, nĩ ta gĩcicio kĩgwĩte kuma ngoroba 10. Akaigua ndirĩ na gacunjĩ gatigarĩte. Either nĩ trust mwĩhoko wako igũrũ mũno, kana agakorwo mũndũ ũkanĩtio na ndaraigua, agakiuga nĩ ndaremwo. No ciothe gũtirĩ ona ĩmwe toekaga. Koguo no macokanĩrĩrie o tũcunjĩ twa, no macokanĩrĩrie na no gwakĩke. Ndĩrona gĩtoero akiuga na kĩũria haha. Hera kiuria kia hoguo tekehio muno gikuingirite haha hoguo na ndona tarĩ kia mwanake ariga atiriri pastors mami itu ndanyendete ona hanini na hakinyite handu akamena nginya mutumia wakwa ni arathire kugia mwana na aramutua oro mami
no na kuhana uguo mami ndari oya ikinya nginya ria guthie kuona kwiyona we mwenyewe ngwika atia pastors hau nguga atiriri of course mwanake ucio no mwako akorwo aki experience rejection nyingi muno no hena maundu maiko matumite mutumia ucio react uguo. Number 1 agiko ndika ni single mother agiko ni single mother no ko we akugiire from mundu atendete kana mundu wa mutiganeirie na wamugereirie ruo wamugereirie ruo ona andu angi ni mageragira kindu gitagwo rape. Mundu ucio akona ndekuraga mwana ucio no akamugia no aririkana mundu uri wamugereirie hau ri akatonda iho wa kumena ri ru akamena mwana hena possibility ya undu ucio. Undu wa keri ri agikoo ni mutumia we na muthuri ri na we witanitio mwena uri ungi ri ni wega kurora relationship yake na aciari yake the parent in law tondu agikorwo no ko matiguana na ithe kana mwena ucio ri no akumene ni undu wa kindu ta kiu no hatina purpose ya mundu afate gukwa akimena mwana wake na riu haha ni haria mundu akinya okaiga atiriri tondu mami ni athuire ri nie ngumuhe gitio giake no he handu ngwamberia kweheria tondu no imagine ruo rwa every time kuonaga mamu wanyu ndaroka okuona ndarakugeithia ndaroka kuona mwana ndendete mutumia waku ucio ni mutumia wina maruo maingi muno na kono akorwe handu acio ni andu aria menda guthi makamba guteithia makagerio counseling tondu mutumia ucio na kindu kige agereire kiritu muno gia gutuma akumene na ona tiwe amenete ni uri agereire so uri ngi advice ono ukihoya ri ungimwira mwethonye mami no ngucaririe counselor mwarie tondu ucio no ateithike no ukore he kindu agereire agatwa mundu amenya agikwa kuonaga akaririkana ruo ruri agereire he hope ati ni agakuona riu wikirathimo hau mwana riu agi wa mwana wakeno kana riu tariu hau mundu ni aragia tuge na mama wao ukira ni ndenda guteithia mami na ni ndenda tumuteithia tiri warie nake na ndukamwire ni nie no uge ni wenda ateithio na hota kora mundu to cio agithie na niko tuga atiriri andu ingi muno ni mageire maundu marito na I wish no malan ku understand that the counselors ni mateithagia muno tondu ringi matiaragia no ni mageire trauma age magekirwo maundu marito moru makaremwo ni kuga undu sure honeke tuga ti nomo mutumia ukimena mwana ti nomo yes no igia macoka kumenda magia mbeca tondu kuona mwana kio agitonga ruo ruri ndirwavira nakwira uma ni kuona ta mwana kio nyina thuire agitonga ya tuike Ngai ni amurikana tondu Ngai ndagithome atoi nyina uyu ngemuonaga hau akimwita my son na my daughter koguo ni tuge therapy ria nene bio ya bata biu agibona bia ndakwira uma riu nona mwanake ucio menetwo uguo niguo maundu mothe psychological hena psychological reasons kana hiyo cia gumena gwake kana cia daimono tondu ona rimwe ni ta daimono ungimena atia mwana wiciarire ati ona ndungithi kuona mwana ore hiyo tuitwo kana hinda akiendete mwiritu cio kana ni kwe maundu maingi mundu angicirio tagikienda guki voice no ningi no gukiuria atiri ni ugumena guneta gwa murogi sure riu ri ingikiuga atiri angikoti maundu mau ma psychological kana hihi miaka yothe matihonete maundu mau mothe miaka yo nakwa gituite ithe ori ari yes koguo ningiuga hena kiundo na kia undaimono kuvatara mahoya na wahoya ucokere Ngai akuririkane akurathime maito nyoka kumwetha no actually na ndetekanya na pastors for sure ungigia mwana na njira teo ya ruo na wone ndukamwenda ithi gutiri kuria kabomo nene ya miaka wangianire ubwana gatonye na hinde na kugicagi-ini sure agiamutwarire adoption ko wala ingi matimenyaga na ningi ejagia na riri uguo pastor kugaga depression yoka postpartum depression mundu aheo mwana kiundu kiu gikaya kuma mutwe waku kana maruo wagerire ukassociate na mwana uyu tiga ni uyu hihi ndingiri haha ndi tiga ni uyu hihi ni ngiathomire tiga ni uyu hihi ni ngiarikire college mutwe wakwa ndungihana uyu tiga ni uyu wako hindi ciothe blame ikagirio mwanake ucio no ingiuga atiri ona Ngai ena hinya ni ndi mwanake ndaturia maru njetie kibali
Aya, ino ege onayo no ikwaniriirie nayo hanini. Pastors ni ndahikire na mwana na muthuri wakwa ni endete mwana ndari akorwo na muthutukanio. No ndari eta mwana uyu wake ajiraga mwana waku. Ndamuria kanjira atiriri ni matakire wakwa kire waku. Alafu nengaga atiriri ati kurera mwana utari waku ni wira utari ngatho akaiga ati araruta wira wa Ngai atari na kindu erigireire. Meciria maya make moru uguo make cenjia atia. We nengaga ati ndiraruta wira wa Ngai na gutiri kindu ni nderigireire. Wira atwa kurera mwana utari waku ni araiga ni wira thankless. No bona gatonya maundu mamwe mundu agirwo ni gwika mutana ingira nyumba imwe. Ni uramenya mundu kwendeire mwana kana utamwendete na uyu actually aiga ni amwendete mundu taramuyukie ni guku ni kwenda kwa mugi kuyo uri ngiyo ni nyendete mugi ndangikua ndi no curu nyumba yo mundu utoi you get what I'm saying? I just a neighbor tonake ni mundu generous koguo ona mwana uyu uri no ngoro yake generosity areka atia ti wendo ti kumuyukia ta ithe na he muthikiriria utanahika wina mwana aba ukaikaranga na mundu hi mugathie to utingi ukono yaku mwana waku no tondu ni gwagikikire ri ni ndi mutumia ingi mwira atiriri mwana uyu ri ungiaga kumwitikira ri menya muthenya umwe agukana tuika kirathimo na ni akamenya ndo mwendete ni hell fact. Okay. Number 2 mwana wa muthutukania ciana iria tukugia menya ni gukagia na haro to ni akamenya atu wa guku. Number 3 ugwikira ngoro mwana uyu gwetha ithe tondu ikwanjia gwetha ithe ito ni gukimenya na ni muguthukiria mwana uyu muturire ona ugiteithagia Ngai ri kimuteithie vioi na ko tindo kimuonia ti waku ona ko ni mwendete ikoguo muthuri ni atige kuwa mwana waku mwana wakwa ni amwite mwana neherie kiugo kiu waku ni amwite mwana odoro rega ni matakire wako ithiti waku ni no ka wisdom no kega bona gatonye gutondo ni no ka wisdom kanyite haya muthuri ni afatie kugura indo ta curtains na ikombe oyo ndangine nginya 10 shopping yothe niwe wikaga niwe umenyaga cumbĩ uthirire kana mutu imagine okaga riko akarora mutu akainainia akamenya ukinyite ha nigetha agure ungi akarora cumbĩ ona ti ati ni kuria oragia niwe wiroragira nyonaga okite na shopping yothe nginya nyeni imagine nginya gakumuthi ga thaburia niwe umenyaga gagithira o ndikahutie ciringi yake twitanitie riu tondu ni turagucirie nyumba oria ngucia kuongerera oguo turare tugure curtains ngimwira ane mbeca ngure akiuga sawa ndiracokire kuona okete na curtains na seat covers agurire nginya giciko ndire ndagura nyumba eno ndamuria koiga atiriri ati ndina orimo arume aria angi maraharwo ni kwaga kugura nie na nie ndiramuhara ni kugura no aheire mbeca angikorwo he handu ndirathie itagwo kejuge atiriri number 1 hena point alia gwenda kugoguo hena point njega muno alia we mutumia uroraga negative drona kiria muthuri ucio ekite na ungienda ngoro yake horereri ni kwanjiria ku appreciate tondu mundu wothe wa appreciate ni igua atiriri kegwire gatonye no amenya ungi tuika mundu wa gucokagiria Ngai Ngai ngatho number 1 na mundu uri reka kaundu wega ri mundu ucio aiguaga akenda kurekereria kindu kiu yuke moko-ini maku na koguo ri ingira mundu ya gucokia ngatho tondu uguo erwo ri he andu mataguraga kindu na mataneaga atumia ona kindu koguo abotale uria muthuri ucio areka wire muthuri mwega muno na ningenaga uria uguraga indo ciothe na ningenete ni undu wa curtain ici na ningenete ni undu wa you know the moment you begin to appreciate that muthuri ucio ri ukwanjiria kuona ngoro yake ikiororoa undu wa keri ri menya he andu mendete gu control ndrenda ni andu aria mendete batendaga guthukirio budget na kurora uguo akona atiriri we ndungi control budget yake na riu tondu ndukumucenjia na complain ri kiria ugwika ni kumucenjia number 1 na mahoya number 2 ri onawe ika kaundu ungiuga atiriri ni ndarehe iciko 5 na ni ndarehe curtain tondu wagwetera uguo ri onake ni akwenda kuona ni urika empowerment he kaundu ureka na wanjiria gwika kaundu na mbeca ciaku ri nake ni kuona na mbeca cio nake no akune
mutumia koguo ena right ya go complain kana netuge ne na ma complain aginya hata ena right ya go complain bona gatonye yes tuona mbeca cia saguni hindi o twatumuka ateini endo no andu makateini na nyeni no, let me tell you the truth. No mutumia ne akona budget ingita tindeikirwo ati mwana uyu ne agabatara Kenya na ithu turendwa kuona ithu tutievangaga ithu tuthia tugakora hihi heke muvuto kingigana kiana giakwa ukagura hena hihi ukiuma kumvoko nyeni ukamenya uria kuhihinya itumenya uria tuhinya budget na mbeca cicoka nyumba eno okay kimwana kiki nakyo kene ndona kavethiti ni mutumia ne igane ndenda utuika mutumia active nyumba yakwa no ndahikirie robot sure ndahikirie machini atikare uria wikanira akaru ni kire rehe ngaruga ndenda kuigwa ndina ka input kateini ici ni cihana rudo ko cihana muthuri na icungi icio cihana muthuri ucio no muthuri araiga andu aria angi arume angi maraharwo kwaga kugura na ngaiga muthuri mwega na niyo na haro ya muthuri ucio ndingigea ni muthuri mwega no nake no muthuri ka amenda go control muno now no ni ka dictator kiasi now no de na issue no nake ni mwega to ne ya mutumia besha ngenda kuma ingetinda agiuma akahe BI ngagura giciko rucio ngaima kahe BI ngokana kadinya mugakwa tondu angikobia ceke ciko kana kuma gwakwa ri ingiuma maita maingi na nuramenya niki kaige bia cia tumia cicoka nyumba uyo sure no mo muthuri guthi weterera nyeni kerwo imagine no na tamaka akiuga ate nyeni thatu nicio tukuhuna umuthi no ati ginya uka kuinainia mutu nigetha amenye haria kugurira muthuri uyu he kindu kimwe ngwicia background yake aimite background ya thina okay koguo riu aroraga akona ndenda indo ici thire nikio gwake athimaga indo ciothe niria no menya he kindu gitagwo economy economy andikana economist uyu uri he undu agereire nimenya maundu makegwire hakiri ni ko cithuku cia andu ingi muno mundu akagera handu weta imagine we kitchen ukora muthuri ararora uguo mutu akanyita karanya nishine rikiria shukari riu ri mundu ucio ri in fact ko ne kabuni alire ucio ni aria mafatire ukoro magitwo etago procurement maikio na ko tondu acio ni mendete guthima indo no muthuri o hena kaundu agereire munini na ni thina most likely ni thina kana ne andu amenda gwatia mabasa ni no notice ona wandekeirwo kavocha ni CEO uthie kuria wabici uneobia andu aya makunia no makakurie ni kina kandike matiri makunengera mbeca makenete anga matiendaga mbeca kwa nikio kandu no tisika uko na accountant na kenga ino mwakaga to balance nigo kagia na andu mekota kunyitirira no muthuri uyu no hihe kaundu history mutumia tagatwira okay hihe ka history atagatwira no mundu agitetera ciira wake acira na mwena wake story othe nere side igiri story othe side igiri tungithikiria muthuri uyu we mwenye watuhe yake ri na ni muthuri mwega matirahuta hihe hindi ana mune bia cikanangwo no mwaka akome na ka history kehoke na kaundu gatumire muthuri agie na ithenya ngoro na kau niko gatumire behave okay haya reke tutithie tugicoka no tuguthie na mbere na ciuria iria twi nacio thegio ni undu wa gutwarikira SMS urikana na baitu ni 20014 turatithio hanini tucoke thutha wa mohoro.